Les fautes ya Edward Ouko, ili aira murika muhuthirire wa mbeca cia ruhonge rwa wathani na bunge cia kaunti ciothe 47 bururi-ini yonanitie ati kaunti ya Embu yamukirire ciringi bilioni 3 mwaka-ini wa 2017-18 wa mahuthiro ma thirikari. Hari ici bilioni 4.3 ikigayo ithie mahuthiro-ini ma kuriha micara, nacio bilioni 1.8 igithie kuri tabarira cia uthii wa nambere. Kaunti ino ikigaya milioni 84 ithie kuri mibango, no yahuthirire o milioni 47 hari icio, milioni 36 ikiaga kuhuthika, milioni 48 cio ikiaga kuhuthika ruhonge-ini rwa githomo, ruhonge rwa ugima wa mwiri rukiaga kuhuthira milioni 66, milioni 251 ikiaga kuhuthika waki-ini wa barabara, milioni 28 ruhonge-ini rwa mbeu njithi, milioni 15 ruhonge-ini rwa wonjoria, urimi ukiaga kuhuthira milioni 35, nayo thibitari nene ya Embu ikiaga kuhuthira milioni 85. Hari bilioni 1.8 iria kaunti ya Embu yabangite kuhuthira na uthii wa nambere, no bilioni 1.1 ciahuthirirwo, nacio milioni 675 itiramenyeka kuria ciathire. Ona mbeca cia mahuthiro ma o muthenya iria ciabangiirwo bilioni 4.3, no bilioni 4.1 ciahuthirirwo mwaka-ini ucio, ciringi milioni 206 nacio itiramenyeka kuria iri. Tabarira iria thirikari ya gavana Martin Wambora itahotete gutaririo uria mbeca ciahuthikire ni hamwe na milioni 174 cia mwako wa daraca ya Rupingazi, milioni 9.9 cia barabara ya Kiritiri, milioni 45 cia mwako wa barabara ya Kibugu, milioni 19 cia barabara ya Uchumi, milioni 54 cia barabara ya Miruri Mburi, milioni 3.9 cia mwako wa barabara ya Marura Kanyariri, milioni 6 cia barabara cia wadi ya Mavuria, milioni 20 cia barabara cia tauni ya Kiritiri, na milioni 2.4 cia barabara ya Gitumbi VCT guthie kia Dudu. Thengia ya maya, mwako ucio ugithira, ciringi milioni 358 iria ciagairwo ruhonge rwa wathani wa kaunti ya Embu itiahuthirirwo na iri o bengi ya kaunti iyo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.